Aikari a matura ma Kiamaina Kĩrathi na Mawanga na Teachers maraire magethara indo ciao nĩ ũndũ wa mbura nene ĩrĩa ĩraurire mwena ũcio na gũcũngĩrĩra hathara nene. Indo ciakwa ngũkũ ciakwa irakua ndaire kwene kwa kuhoya toro ciana ciakwa ndina cirugira hwaĩ. Thĩna wa kĩguũ gũkorwo gĩkĩingĩra nyũmba-inĩ cia andũ umanĩte na mĩtaro ya maĩ ma gĩko gũthingana rĩu thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkĩũrio ĩhĩke kũmateithũra thĩna ũcio. Mbura ĩraurire marĩrĩ maragĩa maĩ, mũndũ ũcio ena ciana, barabara itiragereka, cioro iragĩa maĩ. Mũingĩ ũratara o hathara makĩria kuona atĩ ona kũrĩ marathire kũhoya kĩraro gũkũ amwe makĩũrwo nĩ indo ciao na mahiũ. Tũrahoya thirikari ĩtũteithie tondũ kamũtaro gaka kenjirwo haha nĩ kamũtaro kanini ona arĩ karikarikio na hagĩkĩrwo ihiga nĩgetha maĩ maya matige gũtũkora tondũ ona cioro nĩ ciyũrire. Ona thoko ya mamirioni ma mbeca ya Kĩrathi na nĩ ĩrĩkĩtie kũmomoka na ciuma imwe cihũthĩkĩte kũmĩaka cikaiywo ũndũ ũrĩa ũrehete hathara makĩria. Rĩu nyamũ ĩyo ĩkagwa ona ndĩcinĩrĩirwo na thĩ, ndĩnjeirwo na thĩ ĩigĩrĩirwo igũrũ. Rĩu tanjĩra korwo thoko ĩno nĩ ĩrarutaga wĩra andũ mangĩrahana atĩa. Thaa ici haha tũngĩratara ũhoro wa ikuũ. Kuma kũhoya kĩraro na kũrwo nĩ indo citiganĩte ciao cia nyũmba o hamwe na mahiũ, gũtirĩ thĩna aikari a gũkũ itũra rĩa Kĩrathi na Mawanga matatũngĩtio nĩ mbura ĩno ya Muiyuro. Ikaya rĩu rĩao arĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru gũtigĩrĩra atĩ nĩ matemerwo mĩtaro ya kunithĩria maĩ mau ma gĩko. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Kĩrathi na thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Simon Mbura.